Hejaba itari yaga gutwirorera na gutuma message etagwo Ndungu wa Kanji. Ndungu wa Kanji no wakuria Githunguri Kiambu. Ucio kiuria gĩake tũka thutha-inĩ harĩ kĩo no arori horo wa minimum return GMR guarantee minimum return ĩrĩa eranĩirwo tondũ kaĩndĩkĩrĩra okaĩ na rĩu mĩeri 6 nĩ wathirire. No twambe tũthi kũrĩa kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Warĩ wa Jubilee tene kana ndũrĩ wakorwo na kĩama? No ingĩkorwo ngĩhenania ngiuga ndiendaga ũndũ wa Jubilee. Wa Jubilee kuma 2013 gũthura candidate ya Jubilee na o champion agenda cia Jubilee. Na nwauga twaguo ũguo nĩ ũndũ wa atongoria arĩa mararĩ kũrĩa thingira wa iregi. Tugi atĩ 2013 hĩndĩ ya kwanyitanire URP na TNA kwa Jubilee Coalition, tuoka ũguo toka 2017 wakona kĩama kĩretwo Jubilee. Gĩkũnyitanĩte nĩ ũndũ wa metĩkia ma kũhanaine ma andũ a nyũmba ĩmwe. Nyũmba ĩmwe ndauga nyũmba kĩoneki kĩmwe. Na twanyitana rĩrĩa gwakinyire nĩ gũka mũgeni na nĩ kũnjĩtĩkĩria tondũ nĩ gũkĩragwo atĩ mũtongoria wa Azimio nĩ wokire gũtũma maũndũ mathũkane. Nĩ kũnjĩtĩkĩria njoke na thutha hanini. Tukĩoya bũrũri ũkĩoya wĩyathi, mũtigaire Jomo manyitana rĩrĩa makwaria rĩmwe na Jaramogi, bũrũri nĩ wahoragĩra. No nĩ andũ erĩ manyitanaga ikoneka tarĩ ndũrĩrĩ cianyitana. Twoka na hĩndĩ ya 1987 mũtigaire Moi akĩkora Raila Odinga na kĩama kĩa NDP magĩikũrũkia federal ya NDP hala Kasarani na makĩgĩa na New Kanu. Raila Odinga agĩtuo minister wa energy akĩũmbũka kũrĩa Gĩthumo na ndege andũ kumĩra na gũcangiriera. Nĩ personality ciacemanirie gũkapacivwo ta arĩ ndũrĩrĩ cianyitana. Twoka 2007 mũtigaire Mwai wa Kibaki manyitana na after Ngũi maranĩria na Raila Odinga aingĩra thirikari-inĩ kwahorera. Personalities cianyitana. Kĩrĩa gĩ tofauti kumana nĩkĩo ndauga njoke na thutha hanini, kĩrĩa gĩ tofauti nĩ atĩ andũ arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee na wĩtĩkio atĩ twagĩrĩirwo tũnyitane tũtakwarĩria ũhoro wa personalities. Nĩyo hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arehire personality ũcio wake thĩinĩ wa thirikari, arĩa kwambĩrĩirie kũgĩa na njikaikanio. Na arĩa maumire ithuĩ tũgĩkiuma, arĩa maingĩrire UDA makĩingĩra, tũgĩthiĩ ũguo tũgĩũka na Kenya Kwanza ĩkĩoya thirikari. Mheshimiwa President William Ruto ũngĩthoma character yake na nginyo ciake cia na hau kabere, ndetĩkanĩtie na kudiru na maũndũ ma personality. Eko atĩ ngwĩte wete rĩu wowe woka nĩ woka na andũ aku. Etĩkanĩtie na gũthi kũrĩ andũ enyewe. Na nĩkĩo ũrona kinya agĩthi kwarĩria aheshimua. Aramarĩria aheshimua tondũ nĩo mena mandate ya kũrũgamĩrĩra andũ kahinda-inĩ kau. Na andũ ya Jubilee marathi kwĩ president. Matithiĩte kwĩ mũndũ mũgeni. No harĩa o matigĩtwo rĩrĩ andũ makiuma rĩ aya magĩcererwo hanini hĩndĩ ĩrĩa kwaumagwo magĩcererwo hanini. Na ona arĩa twĩtĩkĩtie Kristo nĩ tũĩ atĩ kũrĩ mahonokire marĩ anini, kũrĩ makahonoka me mĩaka 50, kũrĩ makohonoka me 80. O harĩa mũndũ ahonokera. Angĩkorwo mũndũ ũcio wa Jubilee nĩ ahonoka, nĩ ona ũtheri, nĩ ona bũrũri ndwagĩrĩirwo kũnyitanio nĩ personalities, wagĩrĩirwo kũnyitanio nĩ interest na maũndũ marĩa tũrenda kwa advance ta bũrũri. Makorwo nĩ mauga nĩ makũrutithania wĩra na president ũrĩa ũrĩho, andũ acio magĩrĩirwo mahũrĩrwo rũhĩ. No wega tugi ũũ. Ndĩrona maũndũ macio na njĩra ta igĩrĩ ũguo. Njĩra ya mbere nĩyo ndagũtarĩria atĩ William Ruto president nĩ aracaria ũnyitanĩri wa bũrũri, no agathi kũrĩ andũ enyewe atakũgerera kũrĩ tondũ it could have been assumed agwĩta former president tondũ nĩ mũtongoria wa Jubilee, rĩngĩ akĩmwarĩria mwĩre ndehera andũ aku, kana rĩngĩ agwĩta mũtongoria wa Azimio na nĩguo gwakoretwo na hau kabere amwarĩria mwĩre rĩu ũkana andũ aku. But akona kandi ĩyo ya ciaca cia personality nĩ twagĩrĩirwo tũciengutĩre, agetwara kũrĩ andũ, ageta mbunge aya, ageta mbunge angĩ. Whether njĩra ĩyo nĩ kũruta wĩra na kũruta wĩra ũndũ ĩgũteithia Wanjikũ. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo tũhoe, tondũ tũrorete hata bũrũri, tũrorete harĩa hagũkorwo tũkĩambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wa ũgai wa igĩna. Tũkoretwo harĩa gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩhaka, warĩrĩria wa mĩhaka, na hau nĩ handũ twĩna interest nene mũno. Na rĩu rĩ
President William Ruto na thirikari yake ri ona mari ona mawoni moria bururi wagirwo guko tugithi kurora mihaka ri mena mbica yoria ringi bururi wagirwo gukorwo oikaire maendekithia macio no mahingirio kunguko kwina numbers na to numbers guko kwina clear majority numbers both nyumba-ini cia iciriro nikuo bunge na senate na kuri muingi na guku nja from where I sit dressiria numbers icio enacio riu angikorageria consolidate numbers kuria thiini wa bunge nigetha hindi ya kinya ri mendekithia mena ngikorwo enamo mahitukeri na magrekithia macio makore maguteithia wanjikuri kuona hehega aya thengio makanjira atiriri ati muoroto ni kugura abunge nigetha matikae kumukararia nigetha mogaruku maria ngenda gwika ona kwa ni nginya gucenjia gatiba ri maundu mau mathie na njira huthu na nikio arethana na abunge ya amngethaniro muno na kuroneka ta hotete gucinda kana kwingira na abunge a Jubilee aria mathuritwo rira njirigite kuthoma uhoro wa President William Ruto ndimuya ri mundu kwiyandikira maria arabatara kwandika ne mundu kwiyaririria maria arabatara kwaria gutiri handu aritie akauga maundu macio magwetwo hau meri magucenjia katiba nigetha tamu yongerere kana maundu ta macio number 2 kuringana na nie kuu ni twaumire kuria gwa ati president wa maisha kuu ni twaumire na tutire ndeta bururi gucoka na kuu in fact kinya marwa marendekite kwandikira bunge ageragia kuringana hajikarite guturirikania tondu nitwagire na katiba njeru ri na katiba eno njeru in fact ndikona kindu gitagwo leader of opposition guti kiruta kiu ni ritwa twatiganirie na katiba ya nguru tondu twaugiria kuringana na meciria maria mari ho nie ngimathoma mari ati tutige gukorwo na uhoro wa kuga ati nyumwe mung'ethaniro kuria ati ona tutingiaraniria na ithu twina guku ira tuga wina take it all na njira muthemba ucio riu tukorwo na kindu gitagwo majority and minority no ngithia ha bunge both majority leader na minority leader makoragwo mahetwo privileges ciganaine in fact ni minority a government tondu twagirwo tuko katiba eno njeru enda gutuikia box ni ya gukoragwo ati turacirira twi hamwe tutakuhurana tondu twi bururi umwe we ukaga woni waku angikona basisi ni cianyiha tugakiuga ni wa iwasi turumiriria yake no tondu kuroneka kuri wandu matigirwo katiba-ini iria nguru ya gukorwo na mutongoria mung'ethaniro ri nikio kinya mendekithia macio maragwa no twega tugikirie tigiti kia leader of opposition nigetha tu accommodate aria matari mauma kuria ati ni twumire katiba-ini iria ya riri ya kugaga ati leader mutongoria mung'ethaniro gutiri mung'ethaniro ithuothe twi nyumba imwe good macera maya muramona ati maya marathio State House mena fata makiri Jubilee ODM mena fata makiri umuthi na rucio ndia ni ameguthie kuo mena fata makiri fata uriku wa guthi State House na matua ma ukuria matua ma maendeleo matuagirwo bunge State House mundu agira ki ndogo mena fata makiria ni itumi citiganite kwambiria na kiria tumi ge supreme State House guikaragwo ni president wa bururi wa Kenya bururi wa Kenya na mutongoria bururi wa Kenya mu Kenya wothe angikorwo ni agia na kaundu kau ga ku invite kana kanya kau ga guthi State House ni agirirwo athie ikarethi acire na president wake hau ni twanyitanira hau ati nyumba iyo ikaragwo ni president wa Kenya na president wa Kenya ni wa Kenya a Kenya othe na ena kihoto na mu Kenya wothe na kihoto ya guthi guikara thi na kuraniria na president wake tuthi kiu kingiworia ati matua matuagirwo bunge tuyuria atiriri ni matua matuagirwo bunge no budget ri igithondekwo ri yumaga ku itondu matua macio kwenda agiko MP cia kwenda barabara ri nigetha barabara ikorwo ni igoka ri iko yumite ku kwe muingi asa muingi tuma haria hate ni urabatara barabara ni urabatara ino ni barabara ni urabatara then tutwaraga ku uthiaga thiini wa andu a thirikari igoka a budget proposal imendekithia ma thirikari ati mbeca ici ni ciga tura propose mwaka uyu ni tukuiga bilioni 600 cia waki wa barabara ni twanyitana kinya hau mendekithia macio mathi bunge ni tukiona mwecimu Ndindi Nyoro ari ciamani wa budget wikite igire itha tugu aikaraga thi na department ciothe cia thirikari nigetha mendekithia ma mothe moke manyitithanio hamwe nigetha tukagia kiu gitagwo budget uguo mubunge guthi guikara thi na president ri
na ningĩ mũbunge wa ODM kana mũbunge wa Wiper nĩ akora president atiriri na gwakwa munene ĩtoro nĩwe Wanjikũ ũrĩa harĩa ũrabatara barabara mũsimamizi wake kana mũrũgamĩrĩri wake nĩ MP ũyũ rĩ agoka haha akera president na niĩ gwakwa ndabatara barabara CS wa barabara rĩ nĩ akwĩrwo atĩrĩ na mabatara ma barabara rĩ mahana ũũ nĩgetha akĩthiĩ gũthondeka mendekithia make rĩ barabara ĩkorwo nĩ yaheo mbeca nyingĩ nĩgetha ingĩhĩtũkio mbunge rĩ irahĩtũkio kĩrĩa uma party yakĩo gĩgĩcirĩrwo kuma o kĩambĩrĩria tũtige gweterera atĩ budget ĩrĩa ĩrehirwo mbunge atĩ nĩkuo tũrenda mũmbunge thia kanegenere tondũ rĩu anegena kũu rĩ tũkiriĩti gũkwĩra ngucanio ĩtarĩ na bata reke kuma kĩambĩrĩria harĩa budget ĩthondekagĩrwo ambunge acio ndĩrenda kũmuona mũthenya ũngĩ macereire CS wa maĩ Mheshimiwa Alice mathigwe CS wa energy mathigwe chirichiru mathigwe wa biashara nigetha methugunda macio mao moke me proposals ya thirikari. Okay. Ndungu nĩ akoragio horo wa GMR kaciĩranĩro ici kahinga rĩ kanjia kũhingio rĩ ta rĩu rĩ garama ya mũtutu arĩtwo tũkũgũra na ite kana nĩ ũgũka thĩ wa igana maguta ma ngari maguta mata horo wa thitima gĩthomo nĩ kĩhererio subsidy yani handũ ha maica mathiĩ thĩ nĩ gũthi marathi igũrũ ngwambĩrĩria na kuugia gĩthomo mũndũ kuuga gĩthomo nĩ kĩhererie subsidy no ndĩmwĩra acere kĩharo okĩone ũrĩa ngiri ĩrĩhaga ngiri ĩmwe tu ũkengutĩria ici ingĩ ciothe ũkarĩhĩrwo. Number 2 nĩ wari ũhoro wa kahũa macani GMR no ũcio no ndũndaiguire ũkĩranĩrwo budget ĩrĩa tũrahũthĩra turatindĩka ta ĩratindĩkwo nĩ thirikari thaa ici nĩ budget ĩrĩa yathondeketwo nĩ andũ nĩ thirikari ĩrĩa yarĩho ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na hĩndĩ ĩyo Raila Odinga akiuma thĩinĩ na budget ĩyo ĩgĩthondekwo rĩ yathondeketwo ĩna kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo hĩndĩ ĩyo. William Ruto president ahotana thirikari mwaka-inĩ ũmwe wa thirikari budget ĩyo no amĩcenjirie na to a certain percentage I think 10% ndũngĩmĩ supplementary budget ndũngĩũka ugaruranie budget ĩyo yothe so niĩ kĩũria kĩu ingiuga tũngĩona budget ĩrĩa ĩrathondekwo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthomwo mweri-inĩ wa June tuone ndĩrĩ na maũndũ macio kana ndĩrongoreirie kũhingia mũrĩmi gũkorwo na kĩrĩa arauga kĩu tũreta GMR hĩndĩ ĩyo nĩyo tũngĩ question why no as we speak even all counties governor othe marahũthĩra budget cia magavana marĩa marahĩtũkia gũcenjia kwao nĩ just to a certain percentage. Nĩguo Joshua ndenda tũrekererie na tũkũrekererie na ũndũ wa gweta woguo atĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaria ũhoro wa revenue allocation na boundaries mbeca cia kũgayo cia igoti ũndũ ũmwe na mĩhaka maũndũ mau nĩ mabata mũno kũrĩ inyuĩ nĩkĩ? Nĩ mabata mũno tondũ number 1 rĩrĩa tũraria ũhoro wa ugai wa mbeca cia bũrũri nĩ gũkoretwo na inegene na kũu mbere gwakwĩrwo atĩ no twende ugai wa mbeca ũringane na ũingĩ wa andũ nĩgetha tondũ services cithiaga kũhingĩria andũ one man one vote one sin kwa na rĩendekithia rĩa mũthemba ũcio na no twende rĩhinge atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge wa Rũirũ wĩna aikia kũra kana andũ arĩa maikara kũ 300 araheo kĩgĩna gĩa CDF gĩgakorwo gĩkĩingĩ gĩkĩringithania rĩngĩ for example na mũmbunge ũrĩa rĩngĩ wĩ kũrĩa Lamu ũrĩa wĩna andũ 20,000 mbeca iheo mũndũ itige kũheo wario wa kũndũ. Namba 2 nĩ wario ũhoro wa mĩhaka namba ici nĩ irabatarĩkana nĩgetha tũkĩaria ũhoro ũrĩa mĩhaka tũkũrũnga tondũ katiba yugĩte ũguo ri atĩ thutha kahinda kaigana ũna nĩ tũrĩkorwo kwarĩria ũhoro wa mĩhaka ya ward ya constituency ya county rĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ kĩoneki gitũ kana ũrendekithia ritũ rĩ rĩngĩhinga atĩa. Tau nĩ ũngĩnjũria na no wega njikie mũhwa wakwa haha nĩ ũhoro-inĩ wa constituencies ndio ũmwe wa arĩa maugaga atĩ niĩ ndingĩenda kuongererwo constituency ndingĩenda atĩ gũkorwo bũrũri wa Kenya nĩ tũkuma ningĩ constituency 290 tũrorete constituency 400 no nyonyende to define a parliamentary vote tũrie atĩrĩrĩ parliamentary vote nĩ kĩ tũkũmĩikuĩti na kĩ twaka na basi tugie atĩrĩrĩ constituency ĩrĩa nini mũno tũrauga no twende nĩyo kwĩragwo nini nĩ agĩirwo thirĩrĩ for example njoe kũrĩa Mathioya na average yaikia kura 50,000 no tugie atĩrĩrĩ one parliamentary vote is equivalent to plus or minus 10% 50,000 votes. Rĩu tuge mũmbunge oka bunge angĩkorwo aikia kura aku kana atũria gwaku nĩ 50,000 plus 10 kana minus 10 wewe
kura imwe no ungithiro iro kore we wa 300 ri we nawe wakura cigana musara ukuri huo mwe no tukihetua kugana mbeca ri uraheo maita maigana matandatu. Number 2 waikia kura yaku haria hindi ora muravotire kura yaku ka multiply by 6 torora represent andu aingi gukagia na uingi wa kura ta kuri America ro iguaga ati presidential candidate angihota California agia na kura icio twa delegate 55 no angihota Maryland ukona ringi aheo 4 kana 7 kugia uguo tutige kutikongerera murigo twaki within mendekithie ta macio ri angikona ni guikara na mubunge wakwa wake haro mwezi mwade ndino ringi ndimwenderie ri na ringi etikanie ajire kana karabatio ni mangikorore marikinya bunge atia marikinya bunge thuruwe na mangihituka hindi ria kungikorwo twina namba cia kuhitukia riendekithia ri. Haya, good. Rugwenda ugi horo Joshua Mwangi na ukigwaga horo ni ngoda kugeithia Reverend Kiremire ni wakuria kanitha wa AIPCA kuria Karatina. Reverend Kiremire geithia kamuno rucine kuma AIPCA Karatina ni watuheire kiugo kiega muno hindi ria twari Gogoyo kuria Rware Borisia Gogoyo atulire atirire mutungatiri tukihoya tuhoyaga tuete moko meri na iguru guoko kuorio na guoko kuomotho. Guoko kuorio kurathimaga mundu aikare miaka mingi na guoko kuomotho kurathimaga mundu agie na utonga kwendeka na gwitikirika ni andu na maundu macio ndarwa ni ndona Joshua Mwangi wenamo ugo horo nigetha nguhore coke kuria Muranga njorego agireji moke na mutungatiri ugitonga Shawajiriri. Thank you muno kama waka ngathe na station ino yothe ya Inoro kinyane kamwe kaumahe tukithatha uri meri matatu njokerie muthikiria itu ngatho ni undu wa gutwirorera gututhikiriria. Ngai akorathime muno ngwendithĩria wiki njega ina irathimo na tuthi na mbere na kuhoya o uria we witikitie Ngai waku akuiguaga nigetha bururi uyu tunare kugia na mbura nigetha tugithi kimera giki kingi tukona magetha maiganu nigetha kinya murigo ucio munene tukuite Ngai atuteithie unyihanyihe. Ndimondithĩria wiki njega Ngai amurathime muno ndacoka kura gwitu metumi na ni njui ni tukwiroragirwo muno ni andu akuria kiria-ini kwa Joan kuria Kagari kuria Gatanga kuria Gatura kuria Keno na ni natuka municipality matura macio mothe jo ni maguturaga na njira nene. Ngai amurathime muno ndimwendete muno. Asante. Thank you muno. No wa mushofi uri Mukenya uyu wahoera kirathimo kuma kwi Ngai ririo kumucerera ririo kwaria nake uregwa tarenda atia Mukenya arenda atia mwananchi arenda atia mwananchi arenda maundu magirire na nawe kiondu wothe ungituma maundu magirire na arenda murigo ria kuite uhutha na nawe kiondu wothe ungituma murigo cia kuite unyihanyihe angikoko kunyihanyiha nawe kuri haigoti erede angikoko kunyihanyiha nake kuhoya Ngai nigetha mbura yure magetha maingihe erede kuhoya. So Mukenya erede murigo wake unyihanyihe. No uroka kumwite igoti ri nera muteithia guthondeka mbeca icio cia gwite igoti ndikwenda tucoke debate ni tondu ngona torenda kwa kunjira wiki iyo ngi ngagioka tutwarithia hau no njitikiria ngwire ati ni aramuteithia tondu mundu wothe we ureka biashara ona tukiuga ne kuru uguo kuro na biashara irarugama na no wega tondu no wakijuria ku ngwire taru ngithi haha Ruthuri ukore mwiritu gwitwo Dama wa Dama Mobile Spares biashara no irathema no wahingura branch uguo mundu ta Dama nginjira ndakuri igoti cigari ni ngumwira ri igoti nigetha tunyitirire uria biashara yake ithi ri kamwira yukirite ri tutwarithanie. Haya, good. Thank you muno reke tukinyie hau Joshua Mwangi gukana uri uka Ngai atuhe inda riu na tukireria njoroga githijio Kai mwena mutungatiri ugitonga Shawajiriri mutuhe cia uturo ni njetoka Kamau wa Kang'ethe na titaguko kumago.